ugai woi mwathani ngai wa korino wewe igwaga mahoya maitu turathime waziri Moses Kuria na tondo ino te federal Bruce Prince ugamai na iguru ri no nginya mundu wa gutio ge kande riu honera igai turuherwega asante sana matinjani wega muno Karagu. Bwana asifiwe. Wathorithio rogoco Yesu ni murithi itoke yuka tumetheria yugo. Asante sana ndakena muno Karagu tondu riria twarikanire tuguka tutirari handu twari na meeting na Ngai no bebake yakinyiria muthenya uyu na watuka wa gukinya na njuge Jose riu ahana tari my workmate tunaweza tuadhiraka na na ria Karagu rajiri no kinya njuke yogoro riake ona gutuka nyuma na thabari rega no kinya nyambe ngere haha ni undu waitu nigurani wa mbere tondu Karagu kuma ria ndamumenyire ndirajita undu wake ona umwe eta mundu kiumbe no ro jino ro gutagia ngoro muno kare kujira tuteithie apostle haha kane John Paul ekole ya India kane kole kwa Miriam wa Muthuku kane uhoro wa Jose failo go mothe uhitaga maundu mene na ndukamakere ndukana kwe ngoro Karagu ni wa gutungatira na gucambio na kurumwo ni irio ciake cia mugendi oria ugucambio thina mbere na guteithia andu na kunyitirira andu aitu wakeri njuge njuge haha tondu wa mundu wothe wina kiheo yake talanta yake tondu no terea thino kuria ruka muhaya Yesu ahendire aria maheirwo talanta magithika Jose talanta kutugathikite rine terigetha gacoki uria hana tondu ukoria kiuria uria betwarithitie na haga kunyita mbaru tukaigete tutotha kunyita mbaru tukurugama nawe na muico tikiri murata wa kurino na mundu wothe ndio murata wa kurino no horo ucio wajira wa kuhokiremba kujiria horo ucio ekoro mwimirioni 5 nie na mwezi mwe itago Karemba wa kuria runyeje ndikumutigira uguo kiramba no nginya njogu kero ukalika pete tu thondeka wona kamiti ndathondekete ya Wandaro na Sami Samuel itanacokia riboti guikia hau na Martin wa Janet muco moiga nikese puelo oreri ukapata leo Kiremba Kiremba ndiko kwa kaitwa mwathime na muigarire tondu wa gukana haraka na ni gwira tufage rwimbo Karagu rwa kurino ya kuma rucini nginya waini gutaira rucini gutaira gutira kuno tigara tokoera kogo Jose na kaja ukani kukurea ile Waziri Moses Kuria ni ahe Jose shilingi kirie genegi 200,000 shilingi kiri magana mbele makuga yarathimwo rege ona rega tuga yarathimwo igwa tungateri waziri atanoima haha nini kwenda mumweterie kirathimo riu gwo ti wega riu ayanite ngiri magana meri na ni njoke nyongerere Jose shilingi ngiri 50 murata wakwa uka uyu niwe kuhea gohoro wake uka weta kwa Apostle John Paul uyu ni mwaririkana muthuri uyu tarorai magui ithe Ngai ndekete ona ingekanga maundu maingi guku thi Ngai ndakaga kundirikana ni undu wa maundu ta maya muthuri uyu ngijura wainamite umuthi ni anga oka inamite no ngieciririe muthuri uyu no ekire muhuto ta uyu na githe Ngai ndekaga Ngai witu arogoco riu kwendaga na gitio muthuri uyu ni turathii kuria gwa Kameme utuku Kameme TV na twathii kuraha mawiko ma Ngai ithu twathii kumiriria mundu tumwire ati ona riria withi Ngai witu ni okaga
Koguo Apostle, may God bless you. Na mundu uria ndiraheirwo plot haria na niwega ngaugaga murata wakwa arahe plot haria Gatundu kandu etagwo Kimunyi waziri ahe plot ri ni ndireka ithabu ndirauga atiriri Ngai ni andathimite ndina mugunda Gatundu iyo na tondu ona ingenda handu hangi Ngai no aheri mugunda ucio ndiraheirwo ni kambuni ya Alofa Properties ndimarutire wira ndiraheire muthuri uyu ndenda protio kunengera muthuri uyu nake waziri Moses Kuria andu a Ngai niega aratira Karagwa ikono waheana plot na ni nyumba iyo gukunyitirira nginya irike riu tutoria inyuothe tugumwita tuthie tugeke ground breaking haria Kimunyu ya nyumba ya Apostle John Paul na githe mutigoka na githe mundu wa Ngai ti mwega ni mutumia wa turamutwarire uka tagiko imwe tukwaziria githii atungatiri no muruga menegeta muhoera waziri mutumia uyu ndiramucangithirie twina Pastor Ben kana uyu tiwito uyu mutimo uyu turamucangithirie last year shilingi milioni imwe milioni 8 na tondu andu ni maga kumenya niki mena ki hindi ria mukuona matini haria Hakameme tigai kumuhura ni muraigwa kuri no itu tondu ungienda guthie kwa Kameme ugerere he matini ungithie uingirite umuthi korwo Jose ni ahuraga ndikiretire waziri oke hariwe tondu o mundu agikorwo ndire kuburi ndi shafi ya kuhingurira mundu ucio ungi nake ucio ungi ni shafi ya kuhingurira kuu kungi mutumia turamucangithirie last year batwana twina Pastor Ben arathie kuria India na arathondekwo ayere mathiete India na magathondekwo uyu twina igongona ria Sunday ringi mweri 17 o guku ria kwira mwathani ni wega tondu mwathani ni amwikite wega na githe mutigoka Ngai witu ro murathima muno waziri ndukana tiga gutunyitirira tunyitagirei na Ngai witu aromwika wega ndirenda riu muke nigetha mutuhoere na Ngai witu ni ekumurathima wow na murata witu witagwo Victor wa Satima Paint nake ni atuma ciringi 10,000 10 ndio ni akuongerera nigetha nyongerere Jose muhurira iyo bindu wega nake Apostle na kanitha wake wa House of Judah kuria Kahawa West ni manyongerera ciringi 15,000 mutimahurira wewe kwa kwenda uteike riwe tukatiri ndenda mwarie kirathimo na Ngai ni ekomana Karagwa muraya ona we Ngai akurathime muno CS Kuria tondu uria twakuhaniriria karibu sana nie ungiuga ni ukuho kiremba no ndute na thi itari tondu ndakinya gwakwa ni nguona kingi no akorwo ti umuthi hatikiri na thina no horo ucio ngikorwo we wama ni ati Karagwa muraya toguo iga tuhoe ni wega kumenya ati ni tukoragwo twitikiritio maritwa makwa ni Solomon Kimari na ni nyenda Jesu na ni mutungatiri kwa muthuri ucio wateithio gwitwo Jose wa Bidan uguo riu ndirenda wone uria weka kanitha uria ndongoragia uguo Ngai ni egugwika wega muno na ni njui ni uri rumirira ukimenye kanitha ucio hari ukoragwo amandiko ma Ngai moigite ati undu wa mbere uria ngumuria ni ati ndirathoma Timotheo wa mbere 2 muhari wa mbere na wa keri undu wa mbere uria ngumuria ni ati kuhoyagwo mahoya ma guthaithana ma kuria kiria murenda mwathani arogocwo ona inyue gukihoyo mahoya ma kuria kiria murenda githe mutikiri oho haya riu ningi na mugacoka na magucokia ngatho na mahoya macio mahoyagwo Ngai ni undu wa andu othe muhari wa keri uroiga atiriri na ningi muhoyagiria thamaki turietikirie kuhoyagira ki athamaki ona anene othe mwathani arogocwo na githe CS ndakiri haha githe ti umwe wa anene acio makahoyagirwo tondu anene na athamaki ni makoragwo na mihango mingi no ithuĩ tondu ni tuhetwo wĩra ũcio wa kuhoya tugekaga atia tukamahoyagira na hagakiandikwo atiriri mahoya macio ni maritumaga tuikarage tuhoreire bururi ukagia na thayu riria tukumuhoera tunikaraga tuhoeire na twina thayu na tugakoragwo tutite Ngai na tutari
na mitugo miuru. Mwathani arogocwo. Uguo Karangu wa Muraya uhoro cio woiga ni mwitikirie ni maandiko na tondu twina our senior Pastor Jeremia niwe ukuhoya na ithuĩ tuge amen. Karibu sana Pastor Jeremia. Bwana asifiwe sana. Mũrega thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩrathimo gĩkĩrĩte kũheo andũ ta nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa twaheo andũ ta nĩ Ngai mũgakenaga. Nĩ tondũ kũrĩa matuĩkanagia nĩthiũ matimekaga atĩa? Nĩthiũ mahanagĩra. Ta rĩu guo mũthuri weka hwaĩ-inĩ wa mũthĩ nĩ andũ aigana ũngĩta moke igongona ta rĩrĩ. Na maandĩko maugaga tuinaga atĩa? Mwathani Ngai akiuga andũ arĩa mekaga atĩa? Maiguanagĩra tha. Acio nĩo Ngai ekaga atĩa? Nĩo akaiguĩra tha. Koguo ciĩko cia tha nĩcio ihutagia ngoro ya Ngai. Na waziri gĩko kĩu eka ũmũthĩ nĩ gĩa kũhutia ngoro ya Ngai. Ciĩko icio ciĩkagwo nĩ mũrĩitũ Karangu nĩ cia kũhutia ngoro ya Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo tũhoe na inyuĩ muge amen njega. Nĩgetha kinye amen kũrĩ Ngai. Nĩgetha mũthuri arathimwo nĩ Mwathani. Ona wĩra ũcio arutaga rĩ. Nĩ ithuĩ ekaga atĩa? Na mũhoe Ngai kũgĩe na andũ angĩ ta aya marĩaragia mũgambo ũgeka atĩa? Ũkaiguo. Ngai tũhoe. Nĩ twagoca rĩtwa itheru rĩa Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na roho na Jesũ mũkũũri witũ. Ngai wa igũrũ ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ithe wa kĩgongona gĩtheru gĩa gũkũ thĩ ona kĩa igũrũ we nĩwe Ngai. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Tũragũcokeria ngatho ithe witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tondũ tũhete kĩrathimo ithe wa maithe maitũ Ngai wa muoyo. Ona ũkomatũma tũkomane thĩinĩ wa nyũmba ĩno ithuĩ ithuothe Ngai wa igũrũ. Nĩ ũndũ wa gũcaĩra ũmwe witũ Joseph Mwathani. Ngai nĩ tũramenya nĩ wega Mwathani ũtwĩkĩte. Ngai ugaga nĩ ũkenagĩra Mwathani Ngai wa muoyo. Andũ arĩa mekaga ciĩko cia tha tondũ nĩo makaiguĩrwo tha Ngai wa muoyo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna irugata yaku CS Moses Kuria Mwathani ithe witũ. Ũrĩa Ngai witũ ũnyitĩte ngoro yake na meciria akaigua nĩ wega wekaga ciĩko cia tha. Wonetwo nĩ ũkaga Mwathani Ngai wa muoyo ona weka maũndũ mega na motugi. Ngai tũgũthe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ũrathima andũ mekaga maũndũ mega. Tũrathimĩre Mose Mwathani. Mũhingũrĩre njĩra ciaku Ngai wa matu-inĩ. Na mũkomere thũ cia mĩthemba yothe Ngai wa muoyo. Na ũndũ wa thakame yaku Jesũ. Reke kũrĩa guothe Mwathani arĩthiaga Ngai wa igũrũ. Ũgatuĩka nĩ kĩrathimo kũrĩ bũrũri na kũrĩ ithuĩ. Tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Mũhe ngoro ya gwĩtĩkĩrĩka Ngai wa matu-inĩ. Kũrĩa guothe arĩthiaga Mwathani. Reke ya gwĩtĩkĩrĩka tondũ mũtugi na Ngai we mũiguaga. Nĩgetha mũtongoria no mwĩke maũndũ mega. Ona maũndũ motugi Ngai ona maũndũ matha. Ĩtĩkĩra kũmũrathima we mwene hamwe na nyũmba yake Mwathani mũtumia na ciana. Ona matarĩ hatwa marathimithia na ũndũ wa thakame yaku Jesũ. Thabarĩ ĩno Mwathani arathiĩ Ngai mũtongoria no mũgĩe mbere na mũgĩe thutha. Naguo wega waku mũthamakĩre Ngai wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra kũmũrathima ona kũmũririkana. Ona ndungata yaku Karangu wa Muraya Mwathani. Nĩ ũndũ wa ciĩko icio Mwathani ekaga ciana. Ngai ongerwo mũririkana Ngai ongerwo mũiguĩra tha. Ongerwo tũmũtongoria Mwathani ithe witũ. Nĩgetha kĩheo kĩu Mwathani mũhete gĩtuĩke gĩa gũtũũra Ngai wa matu-inĩ. Nĩgetha gĩteithie andũ aingĩ a mũthigũ nĩ maranyamarĩka. Ngai tũongerwo maririkana. Twagwĩta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai wĩtĩkĩre kũrathima na kũiguanĩra tha. Na ũndũ wa thakame ya Jesũ twana twacokia ngatho. Jehova Ngai mũrathime na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai mũrathime na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai mũtongoragie na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Twathaithana aiguĩrwo tha na arathimwo na atongoragio matukũ marĩa egũtũũra nĩwe Ngai na roho na Jesũ mũkũũri witũ. Amen. Asante sana. Ndio ndio reke tumwĩtĩkĩrie na Ngai witũ aramũrathima. Mũke. Sawa. Mũtikĩreke tũhũrĩre mheshimiwa Moses Kuria rũhĩ wega. Reke tuongerere Karangu wa Muraya rũhĩ wega. Reke tuongerere Ngaruiya Junior rũhĩ wega. Na hĩndĩ ĩyo gũkũhoyagwo
nogo Martin wa Janet akorirwo aingira hurirai Martin wa Janet ruhurwega tukunete ndiraigua gorora uretanagera igongona riri mitambo-ini mwathani aguturie muno Martin ni urekire wega ni guritangatha na andu ni mokite kwa wingi hurirai Martin wa Janet ruhurwega na o hindi yo gukuhoyagwo